Ethari ao maumire mĩciĩ yao magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ njangiri iria ikoretwo ikĩmagagia kwa ihinda, thĩna ũrĩa ũtũmĩte matuĩke ahoi. Amwe morĩire cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Ormoran na kanitha-inĩ wa Gatoreki wa gũkũ Ormoran na kanitha ũngĩ wa Deliverance kũrĩa rĩu mahetwo wĩgitio, haha magĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo. Kila kitu ilichomo, mapafikili, masimu, nguo ya watoto, kila kitu chote, madarama maji, masimu, kila kitu, hata nguo. Ethari aya maumire mĩciĩ yao matarĩ ona kĩ, bamĩrĩ nyingĩ cigĩthamia indo ciao na wangĩ magĩetha kũrĩa kũrĩ na thayũ. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ enyitĩire nda kwa mahinda maya, tondũ ona wĩikaro nĩ kũheo tũraheo nĩ andũ aya me center, nĩkĩo na tũheo handũ nĩ tũheo irio, nĩ tũrahoya msaada, tondũ nginya gwa gũkoma tũtirĩ, tũraheo nĩ majirani. Amwe a arĩa mathamĩire taũni-inĩ ya Ormoran nĩ bamĩrĩ iria ciacinĩirwo nyũmba ciao itũũra-inĩ rĩa Kisii Ndogo na wangĩ makĩũra nĩguo gwĩtigĩra kumana na matharĩkĩra. Matuĩkĩte ahoi a ũteithio, ũtana wa mbere ũkiuma kũrĩ ngwatanĩro ya Mũtharaba Mũtune na atongoria a kuma kaunti ya Laikipia gatagatĩ kangĩ. Ici nĩ ũmũthĩ nĩ tũkũheana iria twĩtaga non food items. Non food items cicomprisĩte na indo ta mĩrengeti, mosquito net, nĩwona ningĩ maĩ no thĩna, mĩtũngi na indo ingĩ nyingĩ, yeah. Na ningĩ ciana nĩ tũkire na o irio iria tũhotire kuma well wishers, nacio nĩ tũkũhota kũmanengera. Ũteithio ũyũ ũkinyĩte o rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria andũ arĩa mathamĩte mĩciĩ yao macoke, ĩkiuga nĩ ĩkũmahe ũgitĩri na gũtigĩrĩra atĩ macukuru marĩa mahingĩtwo mwena ũcio nĩ mahingũrwo. Thutha wa nyota nene na ng'aragu, ethari aya makoretwo makĩhoya rĩu nĩ mambĩtie kwamũkĩra ũteithio, no ihoya rĩao makĩria nĩ maheo ũgitĩri ũrĩa ũngĩtũma macokererie mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Ormoran, kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.